Ciama cia KIUTETI cikarite na haho cietereire kuona kana mbunge ya bururi ni gucokia bajeti-ini nini ya keri ya mwaka uyu wa kimbeca kigina kia muigana wa ciringi makiria ma milioni 800 iria ciarengirwo bajeti-ini nini ya mbere. Mwandikithia wa ciama cia KIUTETI NDIRITU ni arikitie kwandikira mbunge kugeria kumeiguithia ati angikorwo mbeca ici citigũcokio bajeti-ini kuri na ugwati wa mihango gutharara ciama-ini. Mbeca citu ikiuma cia political party funding ikiuma from 1.4 billion 75 igitigara 6 ikirengwo mbeca nyingi biu igitigara milioni 608 uguo ni kuga riu mwaka uyu tukigaya mbeca icio cia fund iria i available na iria turari nacio ni milioni 608. It will be difficult for us to be able to carry out our mandate, because even where you are getting money from your own pockets and from members' pockets contributing, there is a limit beyond which they cannot do. Wagagu uyu ukiterere ciama nyingi cikoretwo ciambiriirie mihango ya kwandikithia memba erũ, na kwa muhiano ari ni kiama kia ODM kiria gikoretwo na mithafara mwena wa ithũĩro ria bururi na gicũa-ini, ũndũ ũmwe na kiama kia Jubilee kiria gikoretwo gigithie matũra-ini kwarahũra ngumo yakio, gũkũ nakio kiama kia UDA gĩgĩtanya gwĩka ithurano cia atongoria matũra-ini mweri-ini wa kana mwaka uyu. Ciama nĩ ikoragwo na aruti a wĩra makoragwo mandĩkĩtwo. Tariu ũngĩrora ciama nyingĩ nĩ irageria kwĩharĩria gwĩka grassroots, na nĩ ũramona kila mahali recruit members. Angĩ nĩ tũramatindĩka mũno nĩgetha meke maũndũ ma compliance kũrĩ andũ turera no nginya comply membership wanyu teiganu na kadhalika. So tukiaria horo wa riu mbeca icio gucokio ri turaria nigetha ciama support ciike maundu maria ibatie gwika. You can only maintain 24 branches if the funding is coming. If it is not coming, we must close those offices, otherwise you are going to run unnecessary rental arrears. Yes, so and also they must also then allow us to start outsourcing for funding from outside the country. Gĩcunjĩ kĩa 24 kĩa watho wa ciama cia KIUTETI wa mwaka wa 2011 kiugĩte atĩ gĩcunjĩ gĩa gĩbũgũ turuma 3 harĩ igana kĩa mathabu mathũrime ma mbeca iria bũrũri ũnganagia kũgerera magoti cibatie kũheo ciama cia KIUTETI. This constitution said that we are in a multi-party democracy, and the institution that is supposed to ensure that multi-partyism is practiced in Kenya is the political party. It has been denied funding. Clearly, KK wants to take us to a partyless. And on our no ma affected to tariu nao no marakenda gwika ithurano cia grassroots. Uguo ri I think there's enough logic ona kurio ya kuona ati ciama ni cia kirani tondu tutingikihinyiriria democracy. Mathabu maica ikuhe maria mathũrime nĩ ma mwaka wa 2019 na 2020 maria monanirie atĩ bũrũri nĩ wonganirie ciringi tiririoni 1.67 na ũguo ciama cia KIUTETI cibatie kũheo mbeca citanyihĩre ciringi bilioni 5.3. When we went for funding from the political parties, register of political parties, the executive through their party order went to court to block funding to Azimio as a coalition. We went through all the courts to the Court of Appeal, and all courts held that the money must be given to Azimio so that they can operate as an opposition party for the benefit of Kenyans. Tonio nandireterera heo mbeca ni thirikari and especially parliament tonio makiappropriataga mbeca ni ndĩreciria ni twamaheire enough convincing kana kumaiguithia gĩtũmi kĩa mbeca icio na uria mbeca icio ibatie icoke na ukona dialogue na kwaranĩria. Kunyihio gwa kĩgĩna gĩkĩ gũtũmĩte thirikari ĩgakuithio mũtharaba rĩu ĩkĩrĩkana atĩ nĩ ĩranyita itemi harĩ kũnina hinya wa ciama cia KIUTETI na amwe ya ateti magekwo atĩ kwaya gũkorwo nĩ mũbango wa gũtigĩrĩra gũtirĩ na kĩama gĩgũkorwo na ũng'ethanĩri mũnene wa KIUTETI kũrĩ kĩama kĩa UDA. They started by having force majority leader in parliament by declaring KK as the majority leader
in parliament while the numbers were with Azimio. Na apili itu kwi bunge ni ati ni tuwi mabataro ni maingi ma mbeca na tukamenya ona uri marastrango kugeria ku balance maundu maingi no ni twapirire kurio supplementary wengi yoka magerie matucokerie. Handũ-inĩ ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjire.